Hackman muirigere. Yes. That must be a man. Definitely yes. Nwakura weta getige. Getige. Yes. Getige ya kuria Muranga. Yeah, absolutely. Ko ya nekero. Rogoro. Ni wako. Iyo. Na ciana cia keri. Nizire kuma puro mota. Very rude saying. Kuma puro mota. Makemaruta ya ituramu. Na magiakirwo ya ihiga. Ni wega. Yes. Ona maikare wega. Na ni modern house. Tiria cia rugongo ihura was cutting ya buru ya brown. Haha rintu ka ko Bermuda blue. Na murago ni kama ndekerio gaciuma gaki. It's a modern bungalow. Yes. This is ultra modern. Yes. Nyumba kirorerwa. Yes. Nyumba ginyete mai mabura. Wega fiu. Na ekiro ifati agenyua mai mare. Mai macio. Yes. Leu nyumba yo nigegeti andu itura. Tondu andu igera make nyumba cia maiga teneri. Matiekira facilitation ya wiring ya security right. Icio ni indo cia coka guka thutha muno. Yes. Ino ina nginya matara maria mahana you know very nice one. Nege kero kindu gitagwo soda. Yes. Iyo ni modern. Na ciana ici cia ori. Na cio cigia kanyumba ori. Ni mamenyete wega muthuri ri. Ndatinda ikonfainwo nyumba ke. Kuria main house. Ni magucitie handu gathaku. Gathaka muno handu muthia geikara nake na bogi yake riu hau no ga problem ga challenge karokira niki itondu ciana ici ri ni mamwikire kindu gitagwo riri ni artificial turf ni tari uria wona iwanja cia kiriu etagi kiaria ruiru ega carpet gikiragwo gakumandikiririo thi kahana gathiete okuhana nyeki riu ni ekiri ni mamwikire kau hau kuru ni kururi carpet kana riu nyeki kala kagura na gokire experts cia kuma Nairobi magikirengerera na kamu maigeki ko akanyita wega kana tari nyeki kuritio nyumba ni karageia andu rugongo bamuithigire ri marathimidirwo na nyeki ati nyeki kai nyeki thimindaga nducerage kundu na kundu tie gutinda haha ndirira kuonda tigite maita mahiga ma mwako ndirakwira atiriri ciana ciake ni ciaruria na ne nyeki taratugutwo muraiga nyeki nyumba thiini atia atiriri ndithize turakwira na tivetima hana kari nyeki muthemba u tigoka ere tutuagira kahwaini na tiage koyo tithangari ni nyeki wewe nekiwe na kwanja ru irakirio mataba guku rungu ikana ta mundu Nairobi bagetige baratinda ku ku ni maendeleo atiriri waje mima wonie hau turaigua ngumo ni hunjite wonie na hau ine turigia maendeleo ine riu yumaga ku cirendio guku matuka-ini ni heagwo mai aca ya bio nawe ni rona tiri handu we eno tinya kionge munya na mucerangage leo ni rari to hirara ta muirigire hakimani tondu maroka makauga atiri tukwire kurari fellowship wake gwataniro athuri maraugiria atiri muigire ni okuga tweyothi turue tuikare atuonere ngiriro-ini cia ingira ina thiini ni kunene ona thina ni riri kabu iri kabu njaga gaki angikohora ri neturikirie gucukura
ndirarangwo na iratu hapana kwani gukire koguo ni kurauraga andu ni marerwo marute ki iratu iratu ni gutiganja athuri matiraigua ma undu ucio kimagoma matiranogoka ni ugwike atiriri mwiyigire mundu guone na maendeleo ri ni abati amenye guku ni rugongo tutima ngari ta tuingirite nyumba guku ni tuthia migunda guku na ingiri tutuikanagiria kahoi tumumana mugunda riu koro nyamuno no ithonde kundu iri kunjagwo tuokari Idio twakurura ndoro karuhiu-ini gaka kabugi magakunja kapeti yao ugatu ni ruhiu tugathiga ndoro ndira-ini ciake cia iratu tondu riu iratu ni uratu ona tutiendaga ithue kwanja heho maguru nikio gwikiritwo mugeka uyu nduri heho uyu riu ndugucagia heho ni witairo ni cihagia andu riu uyu naguo ri ona wotaranga wigue gwa ni muororo hone gai no ni uratu thia iratu muno aya kirehe ndathimi wewe tiga guita hau ati ndathimi tugiitaga uraita thiku agiteri-ini ire ti nyeki iyo ni kunyua muratina ino ni nyeki ya githungu core ndakiuga heane ruhia rumwe nguga ni nyeki okavuga araroiria guthite wewe tiukimeruta mahuti ni uthio hau riu ngukimania ni nyonete nyeki ino ringi indiki gokwona tutuge njoyo tutikunyua nienda nguga ni nyeki riu ndaita kinyuo ni aria matutongori kio ndakwirwo tiga guita hau ne tairo cierungu yeke ngage itenja maendeleo maya makuri ni marahingicana na ndirakwira atiriri we Karebu ndukareke rutundu rwa thigara hau ino ni mundaga thigara othio kou ndukarangiririe thigara haha na nyuma kue kurangiriria njui ni nyeki barakena ni mwirigire kumuonia maendeleo ya mwirigire turaranga ri nyeki itari na ime ndiri ime na kitu hari hathuri hakuhuruka ndio iti maendeleo mega mau ndiramwiria nginyonero kanini ri angithura yakeni wakere andu magitige raia njana bote thiri